Bũrũri no ũrathiĩ na mbere na gũcakaya na kũnyitanĩra thutha wa abitha a Kenya Defence Forces kũragwo kambĩ-inĩ ya mbũtũ cia AMISOM bũrũri-inĩ wa Somalia. Akiheana ndũmĩrĩri yake mũthenya wa ũmũthĩ kuma thingira iregi mwena wa Mombasa, President Kenyatta augire abitha aya matinakua bũrĩ. We are determined and committed to pursuing those criminals who perpetrated this act and to ensure that they shall pay heavily for their crime. Nĩ athire na mbere na kũria mũingĩ wa bũrũri ũnyitanĩre na ũkorwo rĩ kĩndũ kĩmwe ihinda rĩrĩ iritũ. Let us rally behind our gallant soldiers. Let us thank God for them and ask for his protection and guidance over them. Augite arĩ othe maguraritio na mataramenyeka kũrĩa marĩ nĩ megũcokio gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũmahe gĩtĩo nĩ wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta bũrũri-inĩ ũcio. As I speak to you today, our defense forces are conducting intense search, rescue, and recovery operations to make sure we bring home our fallen and our injured heroes. That has been and remains our key priority. Nĩ gũkoretwo na tharĩkĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kuma rĩrĩa mbiraru a KDF mathire Somalia rungu rwa mũtaratara woĩkaine ta Operation Linda Nchi kũrĩ mwaka wa 2011. Ndũmĩrĩri ya President yũkĩte rĩrĩ mĩĩrĩ ya mbiraru ana ĩrakinyire gũkũ bũrũri-inĩ na ndege kuma bũrũri wa Somalia kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson. Ĩramũkĩrirwo nĩ mbũtũ cia KDF hamwe na atongoria ao. Munene wa rũhonge rwa ũgitĩri wa mĩhaka nĩwe Rachel Omamo nĩ orĩtie mũingĩ ũkorwo na ũmĩrĩru. We wish to thank Kenyans for their continued support and encouragement of our soldiers and of their families. Mĩciĩ arĩa maraguraririo na kũragĩrwo bũrũri ũcio wa Somalia no yetereire nĩguo mamenye na makĩria kĩarĩire endwa ao na ningĩ nĩguo makorwo na ũhurũko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.